Aikari na arutwo a thukuru itiganite gicigo-ini kia umbunge kia Gatundu ya rugongo mena undu wa gukenerera thutha wa kurikirira gwa tabarira cia waki wa mathukuru hamwe na ceceni cia borithi mwena ucio. Mihang'o ya waki wa tabarira mirongo inana na ithano itiganite niirikitie gwakwo rungu rwa ihinda ria miaka mwena wa Gatundu ya rugongo county-ini ya Kiambu. Akiaria hindi ya kuneana irathi cia thukuru wa muthingi wa mirongo na njatha-ini iria iri wadi-ini ya Gituamba mumbunge wa gicigo giki Wanjiku wa Kibe niaugite riu arutwo ni mekwambiriria gwika wega mathomo-ini kuona ni mathondekeirwo riera riega ria guthomera. Our major focus for this term was mainly in our primary schools. Reason being, they have been totally dilapidated, and I'm sure you have been going through the constituency, and what that has done is to affect even the morale and the self-esteem of our learners. But even looking at listening to how they are performing today in the schools that we have been able to come to, Mirongo Primary School, now in Gicigo-ini, is evident. Magikenerera itacokia riri aciari arutani hamwe na anyitite mirohonge-ini rwa githomo ni maugite arutwo riu ni marirutanagiria gwika wega guku makiongerera kuga ugitiri ni ugacirithitio na njira igwete thutha wa gwakwo gwa ceceni cia borithi mwena uyu. Nginyona githomo ni kirakorwo githi muno, no ni undu wa muheshimiwa na timu yake ya CDF kuma hindi iria atwambiriirie gutuona na thukuru ino agitwakira ruthingo riu ningi agituthondekera irathi ciana citu ciukite wega. Wa mbere ni tukenete ni undu wa ruthingo tondu ciana citu ciaturaciumaga nja ona arimu matekumenya cigathie macuguri mao, na yari risk muno tondu ciana ona no ciure kana cio utekumenya. Riu twaturatumburemaga arimu nona matiari no hoti nimekite maundu manene ni tondu ciana citu cina performance ya iguru muno, na ni turakenera undu ucio ni gukorwo tunyitirirwo na tukanyitirwo ni mundu endete githomo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Completion.